Nĩ Juma njega ngakunyita ugeni hari ngahiha cia kiumia. Uria wari gavana wa Kiambu William Kabogori ni aracerete mwena wa Kimende. Ngai muri oho ona ciathira kara ona nie ndi oho. Thutha wa gucera ri ni ararekereirie ndumiriri. Woici no waingahira muno. Woici no waingahira muno. Na thiini wa ndumiriri iyo ri ndanatigirira na thutha cia Kiambu. Aria maraiya guku Kiambu tiga kuiyo githia kugura Nairobi no tukagira na tucokie. Na hakwaria ri akoiga ndangionio kwaria. Riu nie ndenja ni ngwaria ngutwarwo ku. Na ndoto-ini igie utongoria ri reke tuge ni taranyotera. Halo, hata mimi natosha, si ndio? Mranyendera atia? Yo? Naguo uhoro wa ma maya Ngai na ndetekera uguo niguo. Hindi ya githurano ri ni kwari na thuraku no riu akoiga tutigathurana ringi na njira twathuranire. Uhoro wa thuraku kwisa riu ni kiria tunetwo na igana maraiga uguo ni Kabogoretia itakire Meru na ndi haha. Na uhoro-ini wigie thuraku ri ari na motaro ari namo mucaragie mundu wina tuindo twake to ndangĩiya indo ciene. Ndumiriri yake ya muthia ri akamirekereria uu: Harambe! Arugi na nyi ya njohi ni maraikirio ngono mwene wa Githurai 45. Riu mundu aya ri toyo okire kunyua thaa cigana munengere ngubia na arahea ora tiko ori fundi wa miako. Aria maranyitukirio irugiro-ini ri ni marageragia gwitetera. Mundu anyitwo ke Uganda ni guthite kwa mundu ngia indo cia kwacia. Muikari umwe wa gicigo kiu ri ni arari na iteta. Njohi ino ri ndiratuteithia To iteta tu indi ona utaro ri ni arari naguo kuri murugi wa njohi iyo. Muthuri uyu ni mugima na ni aramenya uria aroiga uyu wi thutha wakwa na wa marika makwa ndiramwitigira. Ni aramenya uria aroiga anine njohi ambiririe biashara ni savete mbeca ni ndiarogote nguo gikomba ambiririe kwendia. Ona watumia ri ndana matigirira na thutha. Na kwanza inyu atumia na inyue ni ndirenda kumuhura bara. Njohi irarugirwo itura ririo ri ndongieria ngukorwo kutuko korakoma kwa mundu ucio na ngitiriha. Mwathani amweke wega naguo na mwamona mumere matige kuiya. Asanti sana. Getwo nungeri wa mbui tuonane Juma yukite thiini wa ngahiha cia kiumia.